Nĩ ngatho mwĩroreri wa Mosbeast TV nĩ gũcoka gũkũ na gũkorwo ũkĩrorera video citũ. Nĩ ngatho nĩ arĩa masubscribete na wĩta subscribete ngakwĩhoya na gĩtĩo. Kindly make sure wa subscribe, like na ndũkariganĩrwo nĩ gũtano notification bell. Getha rĩrĩa rĩothe twĩ na ũhoro mwerũ kana ndũmĩrĩri njerũ ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. For more Kikuyu trending news, you can follow us on Facebook at Mosbeast TV. Amen.